Niene hekaga igwa no athie gya keri tondu ina roho ni kumenya we sanitize mic we ukaya hapa hii mic haitaki mchezo dina roho ni kumenya githie gya keri ai we moini sara ina we tagai matu tororia gutire mundu tangikoma mundu mwethe kana mundu mukuru mundu wi ngumo gitongana muthini ngai agendo kome toro no gukoma eno thi tia kwigwatirwo eno thi ya mwene nenge muno manoka makaituka matuire toro hamwe na maithe mao Rauti waku nĩ njũĩ mwene ikara harĩa we ndũnambĩka mbaiga mũndũ okeine rwĩmbo rwake we rũu nĩ njũĩ mwene nĩ warema we twĩranire nĩ rĩtwa na kĩbungo kĩa rwĩmbo Ndĩtagwo Maitha wa Chege na nĩ nyinagĩra Ngai na nginya ndĩna ndũmĩrĩri ya bũrũri Mwathani Jesũ aroneneha haleluya andũmĩte ndĩmwĩre mũmũcokerere niguo mathĩna matũthire Mwathani Jesũ akumio amen nĩ wandĩkia itushire niguo Jehova araiga auka itushire niguo Jehova araiga Isaya 1:18 Jehova nĩ araiga auka itushire auka itushire niguo Jehova araiga auka itushire niguo Jehova araiga gwakati gwatu niguo Jehova araiga gwakati gwatu niguo Jehova araiga auka itushire niguo Jehova araiga auka. Thank you my sister thank you muno na nĩ ndĩramũhoera roho wa wathĩki kamaka harĩa ngũrakarĩra aciake matikũinĩ niĩ ndĩtina mbere kũndakaria ndĩrĩ na Ngai nĩ arakaraga mũtigaire kũrakara tarĩ kwĩhia ndĩrehia Njĩtagwo Koirus na nyina nyĩmbo cia Gĩthwaĩri na Gĩkũyũ nĩ ngũina rwĩmbo rwa Gĩthwaĩri. Natamani kila siku nifanye mambo ya kukupendeza wewe, lakini wakati mwingi hujipata nikikuudhisha wewe. Nisamehe, nifunze Bwana jinsi ya kukupendeza wewe. Makofi mazuri wewe. Amen. Jika ulitu ajirode mwana kujeso ni mwathani wadaro ni my brother. Aya. Wadaro ni kwe. Ndamenyera hau. Mũrĩnjigĩrĩra nginya kĩgenyo. Tũine rwĩmbo. Nĩ kama kwambia andũ a Ngai. Natũra Misiri. Agĩrĩrĩ konde ũrathiĩ na ngoro Misiri nĩgo imari. Wĩra wa arĩ mũritũ. Amaturubare awakurenganyeki na irio ciarĩ mare wĩra warĩ mũritũ amaturubare awakurenganyeki na irio ciarĩ mare Ngai nĩ iguĩte ihoya kadwara kana bũrũri wĩna iria na ũkĩna nyama Misiri ndĩgacoka orĩ kana rĩ bũrũri ũrĩa ndereirwo nĩ baba nĩ kana. Thank you. Ndũgacoke njĩra maitũ ũyũ rĩ aya we nĩkĩo kuga wĩ my brother nĩgetha ũraihie maitũ ũyũ ndamũmenyire ndĩ kamwana gũkũ na ikuru niona ndiatigire ũkĩina cia studio ina Bwana asifiwe. Njĩtagwo Zipora wa Njiko wa Mũhoro nyumĩte itũra rĩa Gĩthũngũ nĩ ngũina ina maitũ nĩguo njathĩke. yes Ubaitanya ole amayo fafa
Wow, thank you. Makofi. Wow. Sarah Junior. Niguo njĩtagwo. Ũgacagwo wĩkĩte maũndũ marĩ ngumo. Ona rĩrĩa wĩkĩte marĩa matarĩ ngumo. Ũgĩka wega na ũkĩonekana tarĩ ũndũ. Mũikarĩre waku nĩ kũgocwo ona ũtekĩte. Yeah, wow, beautiful voice. Very beautiful voice. Thank you. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Thengiũ tondũ nĩtũheaga nafasi. Hĩndĩ ya sunshine tũgĩkũhoya ũgĩtũhe na nĩ watũhe. Jabithia tu. Huko ũrĩa ndĩmũheaga tu. Nĩtagwo Mary Mwamba kana Mary Njũgũna na Jesũ nĩ Mwathani. Nĩngũinĩire rwĩmbo rwaku ndũkanariganĩrwo. Ina. Wanjĩrire ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa we ũndutĩte ona kũrĩa baba ũkũndwara. Wanjĩrire ndikanariganĩrwo. Amen. Thank you. Ndikanariganĩrwo. Beautiful. Bwana asifiwe. Amen. Nĩtagwo Liz Muigai. Nĩnagauga atĩ ndĩrarĩ mũkũno nĩ ngoro. Ina rĩu arĩ mũtũigwe. Nĩ ũrĩa ndĩratũraga ndĩ mũkũ na maĩndĩ makwa makahurutũka no rĩrĩa Ngai wakwara nyonira ũrauga no nginya nĩnjoke muoyo ũratũma etĩkĩria marathera ekĩre mĩromo nĩnjoke muoyo etĩkĩria atĩ ũma nĩngũgoca etĩkĩria baba nĩngũmararie etĩkĩria Mwathani nyanĩrĩra tugĩrĩria nĩguo andũ othe mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ona arĩa magwĩte we nĩamoyaga. Beautiful. Makofi mazuri. I wish you had enough time. Thank you. Amen. Nani njĩtagwo Sandra Muthoni kuma Njoro. Njugaga Mbere ya ũrenda kwambia ũndũ opinioni cia andũ ũngĩcithikĩrĩria no igũteithie mbaũ wĩhokete Jehova Ngai na wĩke ũrĩa aragũtongoria ndũmagũkwĩra ũũ yũngĩaga kwĩra ũũ ũgatukanĩrwo ũgabogotha rĩrĩ rĩngĩ kĩoneki gĩaku gĩkahuka ũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ambia kũwĩka tondũ rĩrĩa ũkambia kũwĩka noguo Ngai ekũingĩrĩra tiga guoya tiga gwĩtigĩra oya ikinya Ngai akuongerere mũrurumo na ndakinya hau wandaro ndakahiũkĩrwo. Thank you. Wapigeni wote makofi mazuri tafadhali.